Mũini ngũthi wa nyĩmbo cia mũgithi ũĩkaine ta Karaiko Master kana Waithaka wa Jane nĩaracanjamũrire macambĩki ake kũrĩa mwena wa Naikuru kĩrabu-inĩ kĩmwe, na he nyĩmbo arapafomire na he iria macambĩki marendire mũno na maraina along nake na rũrathiaga ũũ: kĩreke mahiga maine, nĩngũkũgoca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe, hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa. Paul na Sila korokoro monete ta gũtarĩ na mwĩhoko, akĩambararia Jehova na rwĩmbo, mĩrango yothe ĩgĩtuo thĩna. Na rĩu kwĩ macambĩki mokĩte comment section ta Evans Kababa nĩacangire akauga hello brother tunakupenda sana, nake Buddy G nĩacangĩre na love emojis na akauga the mũgithi was so late, nake Mimisi acangĩire na fire emojis na akauga to the world our master, nake Kevin Mburi ndatigĩtwo thutha nĩacangĩire na akauga hiyo mũgithi siliweza Karaiko come again.